nĩ wega tondũ rĩa thomaga handũ ndĩrona mũndũ akiuga atĩ nĩ hakorwo na mĩaka ikinyaga na ndĩronire twĩnayo taka tũtirĩ kũraihu na mũigai wa Njoroge agwĩka atĩa yakwaragia tu ya gwetha kĩndũ ũkarĩria tũtirĩ kũraihu nginya indo itaragia nginya indo itaragia wakora kaũndũ kahĩngĩcanĩte ũkarĩria kaũndũ kau kahĩngĩcanĩte ici mbũri ngari ĩno nĩ igirwo haha yake rĩu mũgũtinda haha mũkĩania na mahuti me haha mũgucirie mwaitana kũrĩa thĩ nĩ thaa ici mũndũ nĩ akiraga kana nĩ ũguo thaa ici mũndũ nĩ akaga atĩa nĩ akiraga nĩ ũgũthiĩ mũgũnda thaa ta ici by the way ũthiĩ wone irigũ nwanyita na in your mind ũtegũtinda ũkĩaria out loud nwanyita ũrĩarĩrie ndũkũrĩarĩrie no nĩ kuga atĩrĩ na ngoro irigũ rĩrĩ by mweri wetatũ wena rĩ rĩgũkorwo rĩgĩka atĩa rĩgĩciara nwanyita rĩgũkorwo rĩgĩciara in your mind nwanyita no mĩaka ĩroka mũthuri mũratari wathiĩ rĩ mũgũnda rĩ nĩ ũrĩaragĩria irigũ rĩu kũrĩarĩria out loud yes nginya ũkaiguaga by the way mũtumia kana mũndũ ũngĩ next door neighbor agĩkũria na mathiũragia mũndũ kaũraria mũgũrĩ karũ wĩ mũgũnda ndiagĩũka gũkĩrora ũrĩa gũikaire na no mwĩhoro wa karigũ kau irigũ rĩa ndakira ndugate ũrĩa ndĩrarĩhandire ndona nĩrĩkũruta kĩongoro nĩ ndona mbai mweri wena rĩ rĩgũkorwo kwanja mbura ĩno ĩngiura rĩ rĩgũkorwo rĩgĩciara na hatirĩ mũndũ ũrarĩria tu kwanja especially maũndũ mahĩngĩcana wakora gĩkombe kĩhandũ kana anything misplaced nginya kĩnja do in your mind maica maya rĩu tũrĩ thaa ici ndũngĩaria aca ũgũtonya nyũmba ũrie no ũtigire gĩkombe nja uge gĩgeke atĩa kĩeherio simple and clear mahinda marĩa ũka rĩ ũrĩũragia gĩkombe atĩ rĩu no ũgũtigire haha nĩ ũthuthuria mwĩke thuthuria tĩĩkĩtwo watonya mũgũnda ũgakorwo ũrĩa mbembe ciaku ihana rĩngĩ rĩrĩa icioka rĩngĩ ikahurutwo nĩ rũhuho ikagwa ona kanona no ikĩrũgamĩte ikarũgama wega nĩ irũgamĩte no gagĩkoraga mĩbebe nĩ mĩceke kambia kwarĩria mbembe mwanjĩka atĩa rita rĩ karĩ kĩ ndĩramũimire thumu nĩ ndĩramwĩkĩrire cieni nĩ ndamwĩkĩrire nĩ mwarĩmĩirwo mwacoka rĩu mwanjĩka atĩa ta ine ũkanyita mũbebe ũmwe ine gũcekeha na ũraria out loud exactly ũroria mũceko atĩrĩrĩ mwacekehio nĩkĩ kĩngĩtũma mũkorwo mũcekehete ũũ hita rĩu rĩngĩ ngĩhanda no nginya ndĩmwĩtĩre ngirigaca ũrarĩria those days are coming yes ngoya ngai yote they are not far no it is natural there isn't much you can do about it yota gũkirai ona ndona rĩ gakira ũrĩa ngarĩria na kũu thĩinĩ mwĩrĩ waku atĩ wenda gũkwaria wenda gũkwaria ũragĩkorwo wĩna gakari yes aingĩ nĩ mũikara na ngĩtie na kona mĩaka mwĩna mĩaka no ko mwana waku wa mũico agĩciarwo rĩ nĩguo wakagũrire ũtonyaga ũgakoria nĩ ũririkanaga by the way rĩrĩa twambanĩrĩirie nawe we ĩno nĩ ngari ũroria nĩ ũririkanaga rĩrĩa twambanĩrĩirie nawe na nyina ngari atũrĩte njĩraga ngwendie tũcoke tũthiĩ kũ ndonaga ũrĩa ũnjigĩte wega ndũrĩ thĩna ndũrĩ atĩa ndũngĩenda rĩ wandaria bara maguta ũnyuaga wega ndũrĩ mathĩna ndĩgwĩtagĩra makanika agacoka akanjĩra ngwendie kaingĩ gĩkũneana nĩ ngari ũrarĩria a time is coming ũrĩkoraga andũ hau nja arĩria andũ ũregire kũigua harĩa wĩikaraga nĩkĩ
utigirwo haha wikage atia na riu ndikuga ati nikumagia rucio kana kumoke kana mundu arutaga ona no ngejere mundu arutaga ona kana mundu ati ni kwambiriria rucio kana kwambiriria miaka 5 eguka kana 10 eguka miaka eguka ni gwikinyire hose ni gwirehe wirehe guo mwene mundu anjigua na hau handu mugunda-ini akaigua no ni kwaria ndiraria kuu na ni araigua ndiraria ni kwaria kirauga no agerie kurwa no ndirera akaga ndangiona mundu yes ndari mundu arona ndari mundu arona ugakora mbembe ringi ni thecangitwo ni nyoni riu ukambia kwariria nyoni mbembe ti nyoni mbembe cio cienyewe imwirekereirie atia riu akai ni ndire ndona handite ingikerekererio ui kurio kari gutumwo ni ta nyoni icio tari gutumwo itumitwo ta ine riu tawe ine ugitigitio ki utigitio ki wari oraini ciothe utigitio ki ni mbembe orariria in the farm yes you are there a day is coming my friend so when it comes know that you are owned yes you no na kujuria tiri ni gacoka kumenya ati ni hinda riu ikinyu riu go niguo thi athuthuria marauga atia marauga ithuĩ tugakuiguaga nithuĩ tukamenya niĩ ndikĩmenya we ndukamenya ndũgakorwo wĩ nomo alahi no kone nyambetie kidogo we thuthurie kae ndutumũraga kandu atari mũndũ na kodi ke ndo re hinya muno ya bedroom ndo bedroom ni ukwaria ugiciragia ndrono yes riu maratu maya makwa maigirwo ku maya maratu makwa iratu ciakwa na iratu icio nicio kwenda gwika angikorwa cigite ha riu ukamenya it is time yes yeah it is time things are not as easy as you think yes and time is coming when you be talking a lot yes but the problem is and the danger in that ona tiaria makiguo kiaria kana kiri urariria ni gutuika we nduramenya ni uraria we okiri nomo kakwariria mite yangu mugunda kari uru agekoni ndirariria koguo ndumatumia kana ngerie kwiholi ba wewe nomo na baile we roranga andu no kuria tu na mundu cia wika kaingia andu cio makoo marika and they talk out loud ngiye mundu arageria mahio muno nie exactly mahio ukaigua rahire riu nayo riu na niguo ningi iriire kuma rucini no kwani urania no kwani urania nginyagia riu na niguo nguhete mahuti na mahuti uguciria wa kinyaga ndigukurehera mangi bas we wari ndomenyaga urakimenya ki utakiri na problem wewe sawa we don't have a problem yes uko sawa it is that time people talk I don't maragia out loud out there out loud yes na hau uguo especially miaka ndakona yakinya which I think it's approaching very fast very fast approaching very fast yes and you'll be surprised na mamenya ni mariuga gotiganwo nawe mamenya niguo njikaga njaragia riu mamenya no aragia muno tariu kwa mutumia gwakera ciana ciake na mukareka kathogu arie mutiganai nake utigana arauga atia ciana ciaku ikoria lakini ciana ongeresha mandizi ni sawa haina shida wewe ni nini amekusumbua wewe watane ni naye ciana ciaku mutumia akari uramendie tiga kwa ciana mareka warie tondu matiwe kiria kingu gitiga kwaria gwika atia Nĩgĩũka tũgwĩka atĩa watonya gwaku akora mũrango nĩ mũhinge waiga ngari hau nja nĩ mathaa ma hwainĩ yes wacoka wakora thitima cianja tinjakie handũ ha ũingĩre ũgakie rĩu mũregire gwakio mweka atĩa rĩu yes kaya nao meciragia atĩa make mutigo guo mutakanite kawira wanyu tariki na nikũrithia nginya moko
utiare mageire kwa kiorariria Aza. ne thitimire tare jakie Ne thitimire tare jakie. That's where your focus is. yes Na no aria ni ukwaria. Nginya ngui yuke. Tondu ngui ndirakigwo kwina mundu uraria nja. Ukayambiria kuinainia mutingo yau. Yambia kuinainia mutingo ye. Ukiariria thitima. Andu hothi ugakie. Kana waririe mwakia. Umuri akiagire gwakia niki. Ona ndukwariria mwaki ugutonya nyumba uthi wa ugeke ati. Ugakie. We wakigua wega. Bata kuma uigue wega waria. Kai. Aganie ni riuke. Kale ukaniga na tura reke riuke. Tere. Ono mundu akanugamia njira ndirariria. Warageria marigo. Warageria marigo. Agikore ihinda rigituma ni feel nice ri. Ni feel good ri. So be it, let it come. Andu awo ethi muhurire mutumia. Tondu na mukora nyumba. Yes. Riu uyu athire ku. Nake atuikire kaguru na njira. Riu arorire kwageire ku. Riu ino nyumba ikirite nduma, ikirite ihoru, gutire mundu, gwiciragia ndi ngumukora igua. No maundu macio ni maria ukoragwo ona riu ri. Kiria wikaga ni weciragia maundu macio. Tigo na githitu gukwirite. Riu weciria no raici ni hotaga gukira. Ngwirire thaa ici ni ukiraga. Ndungiariria irigu thaa ici. Hinda rirakinya warageria irigu. Maundu macio raici andu reciragia kahora, ureciragia waniriire. Uguo mundu agitwo mugunda. Karocio we kou. Ni akorora ndirarora na irigo ndirarigwo atiriri. Ni kuigua ndaigua ta kwina andu mararia mugunda Ndi handi o wiki ni kairigo ria gwika atia no gukira ndirarigwo atiri tondu kumana ndari handi ri tie aciara ngirigo riri nario kairiria muthemba uriku niguo ni sawa ni kuigua itakuiguite ni kanwa itakunyitite ndakiuga ngiurie no wi kuu ni ndiguku ni kurora ndirarora na nie ni kwambata ona ndiramenya ni njaririe nie ucaraigua na kuiguite kanwa wega ndiramenya ni njaririe utarakimenya tumana conversation ni irigo mukwaragia na irigo na nire gukwaya majibu mukwaragia and that is coming. Yes, fast approaching. Beware. Yes, be woke and be ready. Andu awo ikombo igirie nyumba uramba gukiariria riu no gutigire haha we no gutigire riu haha no tigirwo thaa cigana ni uroria gikombe gigagucokeria ugakira atiriri